Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova rĩkia kumba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kumba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa
maholeranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndarekereria hinya mweru utorania mweru marwa maku mathitango matiigacira twaharagania wira waku tatenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marwa maku twaigane gwetwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahithana tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe we niwe Ngai iguru ria ciana citu we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameria watonya ni uguthondekera tumugoce ndagoca Mwathani tondu niwe munyumbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ bihaciterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ Bwana asifiwe sana Petro Johana Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah Jeremia Isaia Bwana asifiwe sana na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai ririkana ni gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa
Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onawe ni uturuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu. Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku.
itaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
twarire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndarekereria hinya mweru utorania mweru marũa maku ma thitango matiĩgacĩra twaharagania wĩra waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marũa maku twaiga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetikĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte na arĩa mekũgeria kũinamania twainamanio ũtũũro wao twagĩra wabici ciao kĩene twagĩra mawĩra mao kĩene twagĩra mĩciĩ yao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya nĩ ũgũthondekera tũmũgoce nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ bihasu tarakata
ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahinge no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Swarekia kwambo atomwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno, no Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petro agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ,
nigetha tung'urio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie, wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na hinya wa matu-inĩ. Ndakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo rũrũ, na wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ. Tũhe thayũ rũgendo-inĩ, tũhe mwĩhoko rũgendo-inĩ, tũhe gĩkeno rũgendo-inĩ. Nĩwe twĩhokete ũtũtongorie no tũthiĩ mwena na mwena no tume thutha, nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio hinya wa igũrũ, nĩ thengio wĩhokeku ũrĩa wa ma. Ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera kĩgongona, ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera tu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũkũgoce na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi ũrĩ tha, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo kĩa wega na ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩhokeku waku reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũtheri mũnene watongoririe agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura muoyo arokurathima hallelujah. arogocwo muno mukiriega ariũ na arĩ a ithe witũ ariũ a baba na arĩ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega
ona ciana cia ngenge mũrĩega na mwĩna thayũ wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ hamwe nawe. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria gwaku, ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku ona gweterera. Kiugo gweterera gĩkĩgweteka nĩ kĩhũthũ, no nĩ kĩrĩ rũgendo. Gweterera nĩ kĩrĩ mĩthiĩre, kiugo gweterera nĩ kĩrĩ mĩkinyũkĩrie. Ũguo gweterera wetereire ũtegũthethũka, Ngai witũ nĩ akinyanĩirie na nĩ ahingĩtie. Gũkirĩrĩrio kirĩrĩirio ũtegũthethũka, Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na nĩ akũririkanĩte. Na gatĩ-inĩ ga gweterera, gacituru-inĩ ga gweterera, nĩ ũkoragwo nĩ makũmbĩ maingĩ mũno. Na to gũkorwo ũteaga raini wetereire rĩrĩa wathiĩ kumĩra. To gũkorwo ũteaga raini rĩrĩa wathiĩ kumĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Kiugo gweterera nĩ kĩhũthũ mũno kũgweta. Eterera. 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 No nĩ kĩrĩ ruo, no nĩ kĩrĩ ũhotani. Ũngĩeterera o ũkirĩrĩirie ta mũrũ wa ithe witũ Daudi, ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno ũtũũro-inĩ waku, tondũ woimĩra ũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Woimĩra thutha wa gweterera ũkumĩrĩra ũhotani-inĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Kirĩrĩrio torie. Mĩĩrĩ ĩno ĩ mbara nyingĩ mũno. Ũtũũro ũyũ wĩ mbara nyingĩ mũno, no nĩ wetereire ihinda inene. Ndũkae kwenyenya wĩ gaturo-inĩ kau ga gweterera, tondũ mwene ũhoti arĩ hamwe nawe. Mwene hinya arĩ hamwe nawe. Mwene wĩhokeku arĩ hamwe nawe. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũgũkania. Tiga gũtara mĩaka ĩrĩa ũwĩstĩte. Tara ndagĩka ĩno ĩmwe wĩ muoyo na Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ndigũtara mĩaka ya ũremi wakwa tondũ nĩ mĩthiru. No nĩ ngũtara ndagĩka-inĩ ĩno ĩmwe ndĩraria kiugo kĩa Ngai. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũndũ anekore waganu-inĩ, anekore kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya na ũtharia, anekore kĩoho-inĩ kĩa ũragani, anekore kĩoho-inĩ kĩa maheni. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tiga gũtara mĩaka ĩyo. Harĩa ũremenyeire ũraheirwo roho wa wĩtaũku nĩ tondũ wa gweterera na gũkirĩrĩria. Ngai ekũndungataga na ũhoro wa Korinelio. Na Ngai ekũnjĩraga nĩ tũheanĩte mathaa maitũ, na rĩu nĩ igongona. Na nĩ igongona inene kũheana ithaa rĩaku gũkorwo wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Amba ũtige kũrora mbeca na maũndũ marĩa mangĩ. Amba ũrore kwĩheana gwaku, kwĩneana gwaku harĩ Mwathani, na ũgakirĩrĩria. Atĩ nĩ rũgendo ta rũrĩa rwarĩ rwa Isiraeli, tũkĩte tũkĩohoragwo kahora kahora kahora. Ciama iria ciekĩkire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri yarĩ deliverance ya Mũisiraeli, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ. Yarĩ deliverance ya Mũisiraeli. Kĩama kĩaringagwo magakũrwo o hanini.
onawe kiugo igua gigasinki gigagukura ikinya rimwe ukaigua kiugo na gutuguku kungi gigagukura ikinya riu ringi na no ukiririirie na haha niho hakinyite ihinda ria gucokeria Ngai witu ngatho tondu wa ndagika-ini ino aratuhe tuikare thi nie nawe uguo tuikarite kana wi wira-ini kana ona nie ndikire o wira-ini ndiri utungata-ini tukera Ngai ni thengio tukera Ngai ni thengio gukiririria gwaku Ngai arokuririkana gweterera gwaku Ngai arokuririkana ni kuri andu maroima wetereri-ini nigetha makenia andu aria angi ni kuri andu maroima kahiga-ini ga gukiririria ni tondu matu mao ni maiguire matuhuhu maitho mao ni monire matuhuhu tigai kuma giti-ini gia gweterera ndakwira ni kiugo kihuthu muno no ni kiri mbara nyingi muno na ni ugeragia gukiririo giti-ini kiu gia gweterera ni ugeragia gukiririo sturi-ini iyo ya gukiririria Mwathani arogocwo ni kuri thu irageria uri ugukiriria gati-ini kau to ni arona wi comfortable na ni arona wi potential ugu gati gaka ga gukiririria gaku ni kuri andu marakeheria riria wokira hanini ugioka guikarira uguane no Ngai arogutirira tondu ndwigwa Mwathani Ngai witu arojiguirira tha desturi-ini no ya gukiririria tondu makombe no maingi mauru no maingi mathina no maingi no tondu wa gukiririria ari na ri ithe witu ni muri menya ruo rwa gukiririria ni muri taurirwo ni Roho Mutheru uhoro wa gukiririria na wi mundu wa Ngai kiragiriria ririkana we wi mutumia umwe wa aria mathuritwo ni iguru ithenya-ini ria Debora ithenya-ini ria Susana ithenya-ini ria Mariamu o mundu ari ona wira wake ithenya-ini ria Roda messenger Bwana asifiwe sana ni uthuritwo we wi mutumia uri uthuritwo ni Ngai gatiga gukiririria gaikarire wega tiga kwagaga tiga kwagagio hindi mwe thomaga kiugo thiini wa Thaburi ngona kiria giatumaga Ngai ende Daudi ngona kiria giatumaga Ngai atwarane na David tondu ngoro ya gukiririria yari nyumbe wega ngoro ya ugi yari nyumbe wega ngoro ya kwinyihia yari nyumbe wega ya David nikio Ngai arutire wira akiuga ni nyonete mundu wi ngoro Bwana asifiwe sana na rikorwo gati gaka ga gukiririria ari na ri ithe witu no twage kwagaga na ni oi no na gite gia gukiririria wina Ngai no gukeithingithia na gite kiu gitigwe nyumba ciothe imomoke no we utigwo hau na andu matingiuga wi mundu wa Ngai andu megukuhe maritwa mangi ta maritwa maria twathomaga thiini wa ibuku ria Ngai itheru kuria njatha-ini no nyende aria mathikiirie manjira na ibuku ririku Ngai witu ni mwihokeku ndukoime giti-ini gia gukiririria tondu riu ona tiwe urethanwo nawe ni giti kiu kiambe kiguithio tondu ni uiganiire no thikiririe no nyite ndugitinda urugamite mathaa mothe uguo ni hari na giti kiria uikarire gia gukiririria na giti giki Saitani ni aragietha muthenya na utuku nigetha atigire ni wokiriria giti kiu kiriririo torie mathina ma mwiri uyu niguo muini wa rwimbo aroigire kiriririo torie mathina ma mwiri uyu
wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ruo na mĩrimũ nĩũkaninĩrwo biũ na mathĩna ma nda nĩmagakweherera wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kũu ndũkarwara muoyo wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩ warĩũmba rĩa roho menya ndũgakua wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua. Bwana asifiwe sana. Ni 2 Kings 17:24 nĩyo twathomire mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime Benedict Ndegwa. Bwana asifiwe sana. Kirĩrĩria tu na weterere tu. Mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩũkũninĩrwo. Na mwĩrĩ ũyũ mũini wa rũgwa koiga nĩ warĩũmba rĩa roho. Hallelujah. Rĩũmba rĩa roho ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ rĩũmba rĩa roho. Nĩ rĩũmba rĩa roho. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Eterera tu. Hallelujah. Tika nĩguo gwagĩthiaga tene. No nĩ tweragwo atĩrĩrĩ. Twĩkĩre maĩ karai. Tũtikae gũkoma. Ithuaga nĩ twaturĩinĩtwo na njĩra nditũ ũhoro wa mahoya. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Atĩ nginya mathĩna ma nda. Na nda ici ũmenye ti cia arũme, nĩ cia atumia. Tondũ arũme ũngĩigua mũndũ na thĩna wa nda nĩ mũrimũ wa gwĩkĩrĩrwo steel wire akue kahora. Na kũrĩ aingĩ mũno Ngai ahonoketie. Mwathani arogocwo. Na steel wire nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Ũkerwo kirĩrĩrio torie mũtumia ũyũ. Mathĩna macio ma nda, morning sickness, rũgendo rwa nda nĩ ũkirĩrĩirie na atĩ nĩ ũkaninĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Eterera Jehova umĩranĩtie ngoro nake. Kirĩrĩria umĩranĩtie ngoro na Ngai. Ndũkorwo nĩ hinya. Wĩga sturu-inĩ kau gagũkirĩrĩria na gagweterera. Eterera Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhe ngoro ya gũkirĩrĩria. Ngai tũhe ngoro ya gweterera. Rĩu andũ marakarĩtio nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Nĩkĩo marenda kweheria. Studio nĩ andũ marenda gũthengia. Tondũ nĩ ũikarire ho mũno. Na metereire ũng'atũke mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Na we ndũracenjia. Hallelujah. Tondũ nĩ ũiganĩire. Kirĩrĩria. Kirĩrĩrio torie. Eterera tu. Eterera. Rũgendo rũrorete gũthira. Rũgendo rũritũaga rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya. Mwathani wakwa ũndeithie uwe hinya wa gũtoorania. Ndĩrona Jerusalemu. Ndĩrona haleluya. Ndĩrona Jerusalemu ĩkĩarũrũka tũinũke. Mwathani wakwa ũndeithie uwe hinya wa gũtoorania. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire nĩ Ngai ũgũkũhe hinya wa gũtoorania. Gĩturwa-inĩ kĩu ũikarĩire
kirĩrĩria tu, eterera ũtigĩtie hanini. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Rĩu no gũkũra ũgũkũra ta Isiraeli. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Na wĩtĩkie nĩ wĩkĩtwo deliverance. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wĩkĩtwo deliverance. Na nĩ kiugo gĩkĩ ũkĩrĩaga ũgakĩnyua ũgakĩmeria, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũrutĩte handũ, nĩ gĩtũmĩte wohoke, kĩoho ngĩrohirwo nginya maica maku. Na nĩ wamenya nĩ kũrĩ cioho wohagwo mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩ oho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, ndongoretio nĩ hinya wa Ngai na ndongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ndaingĩra live, ũguo ndũkarigwo nĩ atĩa gwathiĩ na mbere, nĩ tondũ mathaa maya nĩmo Ngai witũ anyamũrĩra. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩho nĩgetha tũteithie Ngai witũ, tũgocithie Ngai witũ, twambararithie Ngai witũ, na tũnenehithie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, tũkinyie nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera. Ĩyo yuma repeat, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno tũkĩrĩ live, na nĩ wega nĩ tondũ ona gũkoma nĩ Ngai ũrekaga andũ magakoma. Kwaga toro kũrĩ o thĩna waku, na kuona toro kũrĩ kĩrathimo gĩakuo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai angĩenda ũrwo nĩ toro, hakoragwo harĩ na wĩra ũrĩa arenda ũrute, na angĩtũma ũkome hakoragwo harĩ ũrĩa Ngai arenda nawe. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku, kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndagũtĩĩa ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno ona ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wanjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mĩtambo-inĩ, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mathaa maya wanjĩhokera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe ũbangaga wĩra waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani, gũkorwo inyitĩrĩire wĩra waku na gũkorwo imenyereire kĩgongona gĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo nĩwe mawĩhia na mawaganu makwa. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotithia kũruta wĩra ũrĩa ũhete, na ndĩũrute na gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, ndahoya roho mũtheru wa ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrotũgĩra mũno. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Twĩ harĩwe Mwathani, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ harĩwe Ngai witũ, tũĩ nĩwe ũgũtũrĩithia no tũgitĩre no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marũa maku ma thitango matiĩgacĩra, twaharagania wĩra waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaigane gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho ni ũrĩtio na gĩtĩo ũgetikĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nigetha tũmahithe na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ, we nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru no rĩu ndikwenda ũrũgameja watonya nĩ ũgũthondekera. tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ Bihasuterakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume. Nĩ mũigua andũ a Ngai, onawe ihinda nĩ ikinyu, twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ, na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Witũ arogocwo mũno, twĩna thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Jesũ witũ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Ngai. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgakorwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, no tũthiĩte wega, na tũgakorwo tũkĩrĩrĩkĩrĩria. No nĩ ngwenda gũtiriha na Jeremia 46 mũraini wa 27 na 28, nigetha Ngai atwĩhokera tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 47, onokorwo hihi nĩ mathaa macio mangĩ, kana nĩ next week, kana no ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ atangĩtwĩhokera kũingĩra ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, kana chapter-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũrathomire ũhoro wa Jakubu, na tũraigua ũrĩa arerwo atige gwĩtigĩra nĩ Ngai, na atige kũinaina. Ũguo maũndũ no maingĩ
maria mundu wa Ngai erekagirio nigetha etigire, mauru no maingi maria mundu erekagirio nigetha aguoyohio, na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kĩmakia thia. Andũ aingĩ makoragwo mahana scarecrow, andũ aingĩ makoragwo mahana Goliath, andũ aingĩ makoragwo marĩ a kũmakia Jakubu kana Mũisiraeli. No Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tũthirwo nĩ guoya, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ aratwĩra. Ũguo nĩguo Ngai witũ aratũruta tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra. Ũhoro wa andũ kũmaka nĩ mamakaga, no nĩ wĩrĩtwo menya ũmake. We nĩwe Ngai ararĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, agakwĩra menya ũmake. Ndũkae kũmakio nĩ ũndũ na ndũkae kũinainio nĩ maũndũ. Ũguo maũndũ nĩ maingĩ na maũru no maingĩ makoraga andũ arĩa Ngai endete na makoraga andũ arĩa Ngai witũ athurĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Mwathani amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ menyai mũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Menya ũmake, menya wĩtigĩre, menya ũrwo nĩ hinya, menya wage thayũ. Ndũkage thayũ na ndũkage gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra Jeremia 46 mũraini wa 27. No rĩrĩ, we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No igua ũrĩa ũretwo wega, nĩ waigua ũrĩa ndĩretwo wega, atĩ no rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra. No rĩrĩ, we ndungata ya Mwathani, tiga gwĩtigĩra. Tigai gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ atĩrĩ, we Isiraeli, menya ũmake. Menya ũmakio nĩ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ rĩ, ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Ũhoro nĩ twarĩtie na njĩra ndaihu. Ngai egũkũhonokia kũrutĩte irima iriku mũno. Irima rĩrĩa wenjeirwo nĩ thũ. Ngai egũkũhonokia akũrutĩte mũtaro-inĩ mwariĩ mũno. Mũtaro ũrĩa wenjeirwo nĩ thũ. Atĩ ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya. Twahoya kũhonokio rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũhonokio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta gĩkuũ-inĩ kĩrĩa tũikĩtio thĩinĩ wakĩo. Ngai ĩtĩkĩra gũtũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa tuohetwo thĩinĩ wakĩo. Ngai ĩtĩkĩra gũtuohora mĩnyororo-inĩ ĩrĩa tuohetwo nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhonokia ona ũtũrutĩte bũrũri wĩ kũraihu. Ngai ĩtĩkĩra gũtũhonokia ona ũtũrutĩte kũndũ kũraya. Ngai wĩtĩkĩre gũtũhonokia ũtũrute moko-inĩ ma thũ citũ. Ũtũrute moko-inĩ marĩa marĩ amuku na itũ. Ngai wĩtĩkĩre gũtũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai ĩtĩkĩra kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmahonokie mĩrimũ-inĩ. Ũmahonokie mathĩna-inĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhonokia mĩrimũ-inĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mĩrimũ yothe. Ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mathĩna mothe ma mwĩrĩ. Ĩtĩkĩra we Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũtũhonokia kũrĩ ũgwati wa mĩthemba yothe. Ngai tũhonokie kũrĩ mĩtino yothe.
Ngai tuhonokie kuri maundu mothe ni tondu witagwo Ngai. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Mwathani Ngai witu aroturirikana. Mwathani Ngai witu arotuhotanira. Ni ihinda ria Ngai kuhonokia Muisiraeli. Ni ihinda ria Ngai kuhonokia na gukuhonokia. Na Ngai ni aratumenyithia ona no tuhonokio turutitwo kundu kuraya. No urutwo nduma-ini nene itari ta ya gikuo. No urutwo mathina-ini maingi. No urutwo cioho-ini cia mithemba yothe. Tondu ni Ngai urahonokania. Ngai niwe ugukugitira. Ngai niwe ugukuhe security. Na Ngai ndahoya uhe security ya iguru muno. Ngai ndahoya uhe kigongona giki security ya iguru muno. Ngai ndahoya uhe athuri aya na atumia security ya iguru muno. Ngai utuhe security wira-ini waku. Ngai utuhe security tukiumagara na tukihunduka. Utuhonokie ugwati-ini wa mithemba o yothe. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri tha. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hinya. Ngai tuhonokie ni tondu ni uri hoti. Mwathani arogocwo. Ngai igwirira ngoro ino yakwa tha. Igwirira meciria maya makwa tha. Igwirira mwiri uyu wakwa tha. Gutira makania uri andu ibangite. No Ngai lekereria ugitiri waku. Gutira makania uri andamathia ibangite. No we wi Ngai ukugitira andu ake na we Ngai uguturuirira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire gutorio ni nduma. Ndigwitikira gutorio ni nduma. Ndigwitikira gutorio ni thu. Ndigwitikira gutorio ni arata. Ndigwitikira gutorio ni aria mathingatanaga na ithuĩ o makano-ini maitu. Ndigwitikira. Hinya wa Ngai witu uruonekana iguru riaku. No torania wa Ngai witu uruonekana iguru riaku. Ndugetikire kuhatiririka meciria. Kwi Ngai matu-ini wikaga maundu manene. Kwi Ngai matu-ini uhotanaga. Kwi Ngai matu-ini wambararagia andu aria mari ake. Ngai ni Ngai. Jakubu araririo ni Ngai atige gwitigira na atige kumaka. Ati ni undu ri ngakuhonokia ngurutite kundu kuraya. Giki ni kiugo kiritu muno. Ngai aroigania kuhonokia andutite kundu kuraya. Gutira makania kuria ndigitwo na thutha. Tate Ngai ni akuhonokia andutite kundu kuraya. Ngai ni agukuhonokia kurutite kundu kuraya. Na Ngai uyu ni Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Hallelujah. Ona ruo ruciaro rwaku rume bururi uria rwarindurirwo. Jakubu ni akahonduka na aikare ahoreire na agaceire. Na gutire mundu ugacoka kumuguoyohia. Gutire mundu ugucoka gukuguoyohia we Muisiraeli uyu. Thĩ yothe gutire mundu ubatie ni gukuguoyohia. Ngai ni atuigwirire tha na atunyite guoko ari we Ngai uria uturaga muoyo. Ari we Ngai uria uikarire giti gio thingu na gio theru. Gutire mundu ugucoka gukuguoyohia. Ni ihinda ria guthaithana ni tondu wa kanitha wa Ngai. Ni ihinda ria guthaithana ni tondu wa kigongona kia Ngai. Ni ihinda ria guthara mioyo tondu ni guoyohetio. Mioyo ni yariirio, mioyo ni iritwo, mioyo ni igwite na ni yonete. Ni tugerithiirie mioyo-ini ya Ngai, ya andu a Ngai kundu kuritu, no Ngai ndekera. Ni gerithiirie andu a Ngai kundu kwiruo, we ni ugerithiirie andu a Ngai kundu kwiruo. Ngai ni aturekere. Ni gerithiirie andu a Ngai kundu kwijuku, kundu kwirumena na kundu kwiruthuro. Ngai tuigwirire tha.
no tuhotanire muno. Ngai aroturirikana ariũ na arĩ a ithe witũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ no rĩrĩ we Jakubu ndungata yakwa, tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ atĩrĩ, we Isiraeli menya ũmake, nĩ ũndũ rĩ ngakũhonokia ngũrutĩte kũndũ kũraya, ona ruo rũciaro rwaku rume bũrũri ũrĩa rwarindũrĩirwo. Jakubu nĩ akahũndũka na aikare ahoreire na agacĩire, na gũtirĩ mũndũ ũgacoka kũmũguoyohia. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia, gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũtũguoyohia. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aroreka wega wake ũmũigane, Ngai witũ aroreka ũtugi wake ũmũigane. Bwana asifiwe sana. Rekei tuingĩre thĩinĩ wa raini ya 28 Jeremia 46 nĩgetha tũmĩtirihe wega, tondũ ira nĩ tũrateng'eririo nĩ internet ĩrarengekirio rĩmwe. Ngĩthiĩ kwaria maũndũ marĩa marĩ kuo, ngĩthiĩ kwaria ũhoro wa mweri 6 December, ndinakorwo ndĩratigirwo njĩkĩte ũũ. Internet ĩragwa na ĩragwa na ĩracoka ĩrokĩra. Nĩ kũrĩ na roho wĩ rĩera-inĩ wa ũiru, nĩ kũrĩ na roho wa rĩera-inĩ wa ndamathia. Nĩ tũbatiĩ nĩ tuokĩrwo na tũkahoyagĩra mĩtambo ĩno na tũkamĩtherithia na thakame ya Jesu Kristo, na kũrĩa ĩngĩoherwo na kũrĩa ĩngĩhingĩrwo tũgathatia moko ma andũ arĩa marĩ na hinya wa kũmĩhoria, tondũ nĩ Ngai ĩratungata. Tũkahoera nginya internet ndĩkore, tondũ tigũkorwo ĩkoretwo ĩtarĩ na thayũ, ĩna thayũ, ti rĩrĩa ĩrathogagwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega ona wokĩra o ũguo hoyagĩra macini yaku, kana ũkahoera icembe rĩaku rĩa wĩra, ũkahoera nginya kamera ici, ũkahoera macini ici, na tũgetĩkia kwĩna hinya wa Ngai ũgwĩkĩka, na kwĩna wĩra wa Ngai ũkũrutĩka. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathiĩte kũmwĩra tũharĩrĩrie mũno ũhoro wa mahoya ma mweri 6 December. Tũgĩe na ũhoro wa kwĩra Ngai nĩ thengio, twĩre Ngai nĩ thengio, na tũregane ariũ na arĩ ithe witũ na mĩbango ĩrĩa ndamathie bangĩte igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Twĩtie thayũ bũrũri-inĩ witũ, twĩtie gĩkeno bũrũri-inĩ witũ, twĩtie thayũ, twĩtie thayũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũkũgĩa na nĩ ũkuoneka. Ndĩretĩkia nĩ gũkũgĩa na thayũ mũingĩ, nĩ gũkũgĩa na gĩkeno kĩingĩ, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana wĩra-inĩ ũrĩa atũhete, Ngai witũ arotũririkana mĩbango-inĩ ĩrĩa atũbangĩire, Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo tũratũngana nawe kũrĩa mweri 6 tũgĩe na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, twaranĩrie. Na wahota, tondũ ciana ciaku nĩ ihingĩte thukuru, ũka nacio. Tũma mũirĩtu waku, tũma mwanake waku, tũma ciana cia ciana ciaku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkai tũthaithane, ũkai tũhoe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai ũrĩa we, ũkai tũthaithe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũhoya. Ndĩramũringĩrĩria mũno ngamwĩra nĩ ihinda rĩa kũhoya, na nĩ ihinda rĩa kũhoera ngoro yaku, nĩ ihinda rĩa kũhoera meciria maku, nĩ ihinda rĩa kũhoera bũrũri, nĩ ihinda rĩa kũhoera kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ũru wĩ bũrũri-inĩ ona kĩgongona gĩtirĩ na thayũ. Njatũkano ingĩoneka igongona-inĩ ona bũrũri-inĩ watũkanaga, okorwo ndũrĩ wamenya. Kanitha-inĩ gũtarĩ thayũ na gũtarĩ gĩkeno, ona bũrũri ndũkoragwo na thayũ na ndũkoragwo na gĩkeno. Mwathani arogocwo.
kwaya gukorwo niwe uraitithia thakame wi mutungatiri no ndui na nduramenya tondu niwe urehete bitika kigongona-ini kia Ngai niwe urehete njatukano kigongona-ini kia Ngai uguo riria kurarirwo riria bururi uroigiririo uri umwe waria maracangiria gukorwo bururi ukiugiririo Ngai ni aturirikane muno na Ngai ni atuhotanira muno. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu amuteithie na muohore mweri 3 nigetha tutungane na tugie na mucemanio wa mahoya, tugie na ihinda ria kwira Ngai ni thengio, tugie na ihinda ria kwambararia Ngai na tumwire ni mutheru. Mwathani arogocwo. Laini ya 28 iroiga atiriri, nawe we Jakubu ndungata yakwa Jehova egukwira atiri, witigire nigukorwo ndi hamwe nawe. Ngai witu ni mwega ati witigire. Uyu wi haha rugongo ni guoya wa andu, no haha rerwo guoya wa gikeno. Witigire muno na winyihie muno, hau gwiciria ni ukunyita. Witigire muno na winyihie muno tondu Jehova eguku, tondu Jehova hamwe na ithuĩ, tondu Jehova ni aratuthikiriria. Witigire muno na winyihie muno tondu Jehova Ngai ni atwendete. Witigire muno tondu Jehova hamwe nawe Jakubu. Bwana asifiwe sana. Egukwira atiriri, witigire niki tondu Jehova ari hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ni undu ni ngani na nduriri ciothe cia kundu guothe kuria ndamutwarithirie, ndamuingata, ndicininukie biu. Ngai twehererie nduriri, Ngai twehererie nduriri iria ingigiria tutungate Ngai, twehererie ikundi iria ingigiria tugutungate, twehererie nduriri iria mugwanja Mwathani wehereirie Isiraeli kahora kahora, tuingatire nduriri. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, sininukie biu Mwathani tondu we weheragia nduriri, ati no we ndigakunina biu. Uguo ni ucio ni mugambo munene muno wa Jehova Ngai. Isiraeli ni ndigakunina biu, na ona ndatua gukuherithia Isiraeli ngakuherithia nie na kihoto. Ona ndatua gukuherithia ngakuherithia na kihoto tondu Isiraeli ni ngwendete. Ndiri hindi ngoiga ndwihitie we Muisiraeli uyu, tondu maandiko ni matwiraga na niho igua ngicokera maingi. Tungiuga tutire na mehia ari na ari ithe witu, ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. Ati no we ndigakunina biu niki tondu wa ngoro yakwa gukwenda we Jakubu ndigakunina biu, na ndatua gukuherithia Isiraeli ngakuherithia nie na kihoto tondu ndingigutua ta utahititie, ndingigutua ta utahititie Isiraeli, ndingigutua ta wikitio maundu mega moiki, no ririkana wi wa ruciaro rwakwa rwamure. Ati ni undu ni ngani na nduriri ciothe cia kundu guothe kuria ndamutwarithirie, ndamuingata, ni ngathengia uru wothe na ni nganinukia nduriri ciothe, no we ndigakunina biu. Uyu ni mwihitwa kuma kanua-ini ka Ngai akigerera rurimi-ini rwa mundu gwitwo Jeremaya, ati no we ndigakunina biu. Uguo Ngai ndukunina biu, ritwa riaku rirotugira. Uguo kuria urandwarithiria ni ui Mwathani, kuria uragereria andu aku ni ui. Uguo ndukwaga kuherithia na kihoto Mwathani, ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa. Ndukaherithie kigongona ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa. Ndukaherithie kirindi giki ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa. Nie herithia ri nie na kihoto, herithia ri nie na kihoto. Amu ni menyete nduri hindi ungindua ndihititie, nduri hindi ungitua ndihititie, nduri hindi ungindua ndihititie. Ati na we Jakubu ndungata yakwa Jehova egukwira atiri, menya witigire ni gukorwo ndi hamwe nawe. Uguo Ngai uri hamwe nanie ona wathe-ini wakwa, ona ururu-ini wakwa, ona ruo-ini rwakwa uri hamwe nanie, no kanjira menye nditigire ni gukorwo wi hamwe nanie.
Nindagucokeria ngatho Mulungu uri tha. Nindakunenehia muno Ngai mwene uhoti. Nindakena ni kumenya wi hamwe nani. Nindakena ni kumenya wi hamwe na athuri aya. Nindakena ni kumenya wi hamwe na atumia aya na anake na airitu ona ciana nyinyi. Nindakena ni kumenya wi hamwe na andu aku. Nindakena ni kumenya wi Ngai wa thayu. Wi Ngai ukoretwo ari hamwe nani. Wajira rucini ruru ni ukunina ndurire ciothe cia kundu guothe kuria tutwarithiirie. Kundu guothe kuria tutwarithiirie. Meigua-ini yothe iria utumite turange ni uguturuwirira. Ni ukuhonia ironda citu. Ngai ni thengio. Ni ukuhonia meciria maitu maria mahagaigite. Ni ukuhonia ngoro citu iria ititikanĩtie maundu. Ngai witu ni thengio. Ati ni ukuninukia ndurire biũ niguo woiga. No ni ndi Muisiraeli ndukunina biũ. Ni ndi mundu waku ndukunina biũ. No riri nduri hindi ugutua ndiehetie. Nduri hindi ugutua ndire mwaganu. Nduri hindi ugutua ndire muru. No ni wandigiria handu hakunjira ndukuninukia biũ. Uguo hena ihinda ria kwambararia Ngai. Hena ihinda ria kugoca Ngai. Hena ihinda ria gutugiria Ngai itari na marakara ngoro. Ona itari na meciria mathuku. Ona itari no ndurajoha. Togukorwo wanohwo ukaremwo ni kwambararia Ngai. Togukorwo wanohwo ukaremwo ni kugoca Ngai uria we. Togukorwo wanohwo ukaremwo ni gwitigira Ngai uria ubatie ni gwitigira Ngai. No muthenya wa muthi Jehova aroiga ndakuninite biũ. No ndegugutua ati wi mundu mwega. Ngai uyu tuiguagira tha ni athie na mbere na gutuiguirira tha. Ngai uyu tuhotanagira ni athie na mbere na gutuhotanira. Ngai uyu twaranaga na ithuĩ ni athie na mbere na gutwarana na ithuĩ. Ngai twakuhoya rucini ruru turugamite na kiugo giaku thiini wa Jeremia 46 raini ya 27 na ya 28. Watwira tutige gwitigira wi hamwe na ithuĩ. Ndaguthaitha muno angikorwo uri hamwe nani. Ni ndagwitigira Ngai wa iguru thambia there no reke njitikirike giti-ini gĩa thamaki. Ndikwĩrĩrĩria kũgwa moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndikwĩrĩrĩria kũgwa moko-inĩ ma andũ. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Nderirĩria kũgwa gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki. Nĩ tondũ nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũgitĩri. Nĩ kĩiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri. Ngai ngitĩra rũcinĩ rũrũ na ũmenyerere. Menyerera athuri aya. Menyerera atumia aya. Menyerera anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watuhe rĩa gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa gũtũmenyerera. Tumenyerere Mwathani. Tumenyerere Ngai wa ma. Tumenyerere Ngai uri kihoto. Ngai uri uhoti tumenyerere. We uyuritwo nĩ tha na ũtugi tumenyerere. We Ngai wĩkaga maũndũ manene tumenyerere. We Ngai wambararagia andũ aku tumenyerere. We Ngai uyuritwo nĩ ũhoti tumenyerere. We Ngai wĩgocithagia tumenyerere. We Ngai wĩkaga maũndũ ma ũhoti tumenyerere. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama ũrwo tĩo na ũrwo kumio. Ũrwo gocwo na ũrwo neneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ngai tũrũwĩrĩre. Ngai tũhotanĩre. Nĩ watwĩra wĩ hamwe na ithuĩ. Watwĩra nĩ ũgũtwehereria ndũrĩrĩ. Nĩ ũgũtwehereria mĩtego yothe ya Saitani. Nĩ ũgũtwehereria ithuki ciothe iria irĩ njĩra-inĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ti-itherũ ũhoti waku nĩ mũingĩ. Ti-itherũ hinya waku nĩ mũingĩ. Ti-itherũ wĩhokeku waku nĩ mũingĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we wĩ mwĩhokeku. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtũũraga muoyo. We ũtũũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũtũũraga ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wanjĩra ndũkũnina biũ. Ndũkwaga kũherithia na kĩhoto. Ti-itherũ kĩhoto nĩ kĩrabatarania. Ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ tha. Ndakũgoca mũno mwene ũhoti. We ũroiga ndũrĩ hingo ngĩndua atĩ ndihĩtĩtie. Ti-itherũ ndĩ mũndũ mwĩhia maitho-inĩ maku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa
athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nĩehia maitho-inĩ maku. Ona niĩ ndĩmwĩhia maitho-inĩ maku. Ndũngĩtũtua theru, ndũngĩtũtua thingu, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgũteithie na ĩkũgocithie. Theria meciria maitũ Mũrungu ũrĩ thayũ, theria meciria maitũ Mũrungu ũrĩ hinya, theria mĩĩkĩre itũ ya maũndũ Mwathani, harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti therũ tũngiuga tũtiriehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ, nĩndagũtĩĩa mũno mwene gĩkeno. We wohagĩra andũ arĩa wombire na moko maku, twahoya kuoherwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. We ũririkanaga andũ aku ũkamaingatĩra ndũrĩrĩ, tũingatĩre ruo twehererie thĩna nĩ tondũ wa ũhoti waku. Tũthikĩre marima mothe marĩa twenjeirwo nĩ thũ, mĩtego yothe tũigĩirwo tũtegũrĩre. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ gĩkeno. Nĩndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagwĩtia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndakũhoya gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ũgitĩre kĩgongona gĩaku. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, hingũra njĩra ciothe ihingĩtwo nĩ mũndũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kiugo gĩaku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingĩrĩria kĩgongona gĩaku gĩkĩ wamũrĩte na ũkagũra na thakame. Gĩkĩ kĩonekete nguraro-inĩ cia mbarĩ ya Jusufu. Nĩndagũtĩĩa we mwene riri, nĩndagũtĩĩa mũno we mwene thayũ, we Ngai ũtarĩ hĩndĩ ũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ndakũinamĩrĩra mũno, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo. We gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũratwĩrire kĩrĩ mĩtwe-inĩ ya ciũmbe ici inya i muoyo. Nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩroneka gĩikarĩire mĩtwe-inĩ ya ciũmbe ici, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti-itherũ we wĩ mũnene, gĩtĩ gĩaku kĩonene nĩ gĩtheru, we wĩ mũnene, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Ũrĩotĩo na ũrĩo kumio, we mwene riri, we mwene gĩkeno. Nĩndakũgoca, nĩndakũgoca, nĩndakũgoca. Nĩndakwambararia, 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 we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria na kũnyita guoko Mwathani, ĩtĩkĩra kũndongoria mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Ndanatongorio nĩ athuri, ndanatongorio nĩ atumia ngagwa irima, no wandongoria Mwathani ndiĩgwa irima. Ndanatongorio nĩ kĩrĩndĩ ngagwa irima, ndanatongorio nĩ andũ ndanoima andũ thutha ngagwa irima. No nĩwe ndehokera rũgendo rwakwa Ngai, nĩwe ndehokera ũtungata wakwa Mwathani, nĩwe ndehokera ũrĩithi wakwa, nĩwe ndehokera ũthĩnjĩri wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩanehokerwo moko ma andũ, gwakorwo nĩ ũhinga mũtheri, nĩ wara mũtheri, nĩ ũũgĩ wa mũndũ. Nĩwe ndehokera ũtongorie kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ, nĩwe ndehokera ũtungata ũyũ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria, nĩndagũtũgĩria. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ woguo watũma tũrĩkĩrĩrie wega ibuku rĩa Jeremia 46. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 47, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndakũhoya mũno ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Irio cia kũrĩa nĩwe ũheanaga, nguo cia kwĩhumba nĩwe ũheanaga. Wahota kwĩhoka andũ magũtiganĩrie werũ-inĩ, wahota kwĩhoka andũ magũtiganĩrie ngurumo-inĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ we ndũgarũrũkaga, we ndũcenjagia, we ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu. Nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na niĩ. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, gĩtirĩ moko-inĩ ma nyũmba ya baba kana maitũ, kĩ moko-inĩ maku Ngai, kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma family fulani, kĩ moko-inĩ maku Ngai,
kigongona giki ki moko-inĩ maku nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ nĩgetha makĩharaganie magĩtambure no kĩ moko-inĩ maku Jesu kigongona gĩtheru kigongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku ũyũ nĩ ũrutani waku ũyũ nĩ ũũgĩ waku ũyũ nĩ ũmenyo waku ũyũ nĩ ũtungata waku Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rĩtwa watũheire nĩ rĩtwa waheire Theophilus Church moko-inĩ maku Mwathani ndĩrĩ moko-inĩ mohinga ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a ũiru ndĩrĩ moko-inĩ ma andũ a rũthũũro no moko-inĩ maku ndakwambararia nĩ tondũ wayo nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Mwathani ũrute hamwe na ithuĩ tuonie njĩra ĩrĩa tũkũgera tuonie wĩra ũrĩa tũkũruta tuonie ũrĩa tũgwĩka nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ nĩ wega nĩ tondũ thĩnjĩri ũyũ wanohwo no ndũngĩoheka wanathinĩkanio no ndũngĩthinĩkanĩka wanarumwo ndũngĩrumĩka wanorotwo ndũngĩoroteka ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai wanageria kũninwo no ndũngĩninĩka rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ti-itherũ ndũndiganĩirie ti-itherũ wĩ hamwe nani ũguo kiugo gĩaku kĩroiga wĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩ hamwe na andũ aku ndakũhoya mũno rũcinĩ rũrũ Ngai ndakũhoya mũno Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa eheria ihenya rĩrĩ eheria macindano maya Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndakwambararia mũno ndakũgoca ndagũkumia ndakwĩhokera wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara macindano wanyonetie ihinda ithiangu no ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia tondũ ũguũragio ũndũ ũrĩa ũroneka ũguũragio ũndũ ũrĩa ũrekĩka ũguũragio ũndũ ũrĩa mũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai Theophilus TV mũrata wa Ngai ithuothe twĩ moko-inĩ maku na tũrĩ andũ aku Ngai nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai ũhoyagwo na ũkaheana we ũragio kĩũria na ũgacokia we wambararagia andũ arĩa ũkwenda Ngai kĩgongona kĩa ma nĩharaganĩtie ũru wothe nĩharaganĩtie mbũkĩrĩra ciothe nĩharaganĩtie na tũkagarara roho wothe wa ũiru roho wothe wa rũthũũro roho wothe wa rũmena Jehova roho wothe wa kũirwo na kũhũthio na kũnyararwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru mũndũ ũrĩa ũgĩtagĩra mũndũ hinya nĩ mũndũ wa nyũmba ya mũndũ kĩũmbe ti-itherũ kiugo gĩaku nĩ kĩhingaga kiugo gĩaku nĩ tũkĩonagĩra kiugo gĩaku nĩ tũkĩiguagĩra kiugo gĩaku nĩ tũgĩtaũkagwo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. gatano gaka ga tarĩki 6 mweri wa Disemba ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church tũracemania kũrĩa Mother Church thĩinĩ wa mahoya ma o mweri kĩhingo gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩgetha ndũgakire mwena ũrĩa ũngĩ ugai nĩ twakĩmomora inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amũkũhoya hamwe nĩ gũtũmaga tũgĩe na hinya wa roho mũtheru ndarekereria mwaki wa roho mũtheru ndarekereria mwaki wa roho mũtheru ndarekereria mwaki wa roho mũtheru ndarekereria hinya mwerũ ũtorania mwerũ marũa maku ma thitango matiĩgacĩra twaharagania wĩra waku ta tenai
twaharagania thitango ciaku, twaharagania marũa maku, twaigane gwĩtwo twĩtĩtwo, na wĩra wa Ngai no ũgũthiĩ na mbere. Oroho nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgetĩkĩra gũka na mwana kana ciana ciaku nĩgetha tũmahitha na tũmaneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa gĩthomo gĩa ciana citũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ũtũũro wa ciana citũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũiganĩte, na arĩa mekũgeria kũinamania twainamania ũtũũro wao, twagĩra wabici ciao kĩene, twagĩra mawĩra mao kĩene, twagĩra mĩciĩ yao kĩene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya watheru. Nemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame watonya nĩ ũgũthondekera. Tũmũgoce. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ona ũngĩrũgama hau ithuĩ tũrĩ Bihasutarakata, ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi, no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu, tondũ nĩ mekume, nĩ mũigua andũ a Ngai. Onawe ihinda nĩ ikinyu, twĩtigĩre Ngai ũrĩa we, tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ, na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene.
amurathime muno muno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũrũĩrĩre muno, na mũkĩgĩe na wikendi ĩna kĩrathimo kĩa Ngai, na wikendi ĩna hinya wa Ngai, na mũgĩe na thayũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na njuge nĩngenetio nĩ kiumia kĩu, ũguo twarĩkia kũrĩkĩrĩria wega, na twarĩkĩrĩria wega ibuku rĩa Jeremia 46. Ũguo Ngai rĩrĩa gũtwĩtĩkĩria nĩ tũkwambĩrĩria Jeremia 47 na tũgĩthiĩ na mbere nayo, na ndũkae kũmĩira wone ta nyinyi kana ta nene mũno. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na gĩtiragwo kana gĩkanyararwo nĩguo ndakwĩrire. Gũtirĩ chapter kana scripture iragwo ona ĩrĩa nyinyi mũno kana ona ĩrĩa nene mũno. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda kuga mũgĩe na hinya, mũgĩe na ũtorania wa Ngai, na ndamũtigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩkosi yothe, ndetigithũkania na ndirũ cia mĩthemba yothe na mĩkosi ya mĩthemba yothe, ndetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndetigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndagũtigithũkania na mbara ciothe, na ndakwendithĩria ihinda rĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akorwo arekete wagĩrĩrwo nĩ mathaa, Ngai areke ũkorwo wagĩrĩirwo nĩ ndagĩka, na ũkorwo wagĩrĩirwo nĩ mũthenya. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na tondũ Ngai witũ nĩ atũteithia na nĩ atũhotithia kũrĩkĩrĩria Jeremia 46. Ngumo na ũgooci imũcokerere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩnenehe mũno. Ti wendi wa Saitani gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩkĩ na gũkorwo tũkĩrĩkia chapter ĩno tũkaingĩra ĩno ĩngĩ. Nĩkĩo ũrona kiugo kĩa Ngai kĩhĩtĩtwo ũguo, na nĩkĩo ũrona maũndũ maritũhĩte ũguo. No na niĩ matua marĩa nduĩte nĩ matua mega na marũmu, tondũ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra o Ngai. Ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũinamĩrĩra o Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ kĩrĩndĩ nĩ kĩa Baba. Ici nĩ ndungata cia Baba. Aya nĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arĩa matangĩgera wĩra wa Ngai ngero, arĩa matangĩũnũha wĩra wa Ngai, arĩa matangĩthũkia kanitha wa Ngai. Haha hatirĩ Saũlũ. Andũ aya othe nĩ agarũrĩre marĩtwa magetwo Paũlũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũrĩkia Jeremia 46, na nĩ wamenya nĩ rũgendo ona ruo tũthiĩte, na nĩ rũgendo tũnyitĩte, na nĩ tũraingĩrire ibuku-inĩ rĩingĩ o inene ta rĩrĩ rĩa Jeremia, na nĩ thĩinĩ wa Ezekieli 1, na rĩo tũtirakĩrĩkirie chapter 1. Ndamũthaitha ĩtĩkĩrai tũhoyanĩre na tũhoere kĩgongona gĩkĩ, na mũhoere John Gĩthirũ, na ũhoye ũkĩngwetaga na rĩtwa to gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũhoera wagweta rĩtwa rĩakwa, ndũkaheo handũ ũhoithie rĩngĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ rĩtwa rĩrĩ rĩrũraga, no ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ rĩũĩkaine wega, ũthamaki-inĩ wa ũtugi wa Ngai nĩ rĩgwetekaga wega, ciũmbe inya iria i muoyo nĩ irĩũĩ, athuri arĩa 24 nĩ marĩũĩ, igũrũ ũthamaki wa Ngai nĩ rĩũĩ rĩtwa rĩrĩ. Ũguo ona thĩ ingĩrũrĩrwo nĩ rĩtwa rĩrĩ, igũrũ rĩtingĩrũrĩrwo nĩ rĩtwa rĩrĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Tũnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũkoragwo twĩ live mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ, na live iria ingĩ ciothe ciĩkagĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibra, niwe tũnyitanagĩra nake, na mũndũ ũgwĩtwo Jose Gateru. Nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega, na Ngai aririkane ciana ciao, aririkane atumia ao, na aririkane wĩra wa moko mao, na arĩa angĩ othe tũrutaga wĩra nao mena ngoro theru na meciria matheru. Ngai amambararie na meke maũndũ mega. Andũ arĩa matarĩ ũhinga wĩra-inĩ, Ngai nĩ amambararagia. Andũ arĩa matarĩ muku wĩra-inĩ, mĩcara yao nĩ nyitaga moko. Mwathani arogocwo. Ũngĩ na mũcara waku ũtekũnyita moko, ũkamenya wĩna gathĩna wĩra-inĩ ũcio ũraruta. Wĩra ũrĩa ũraruta, kambuni ĩrĩa ũrarutĩra wĩra ndĩrumagwo, ndĩorotagwo, anene matirumagwo, matiorotagwo, tondũ no ciage gũgũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna sadaka ũngĩenda kũruta wĩ mwĩtĩkĩrie, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, na akaunti ya kanitha ĩrĩ oho, nĩ kũrĩ arĩa magĩkoragwo nayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũnyitĩrĩre, ũngĩarĩrio nĩ Ngai kũnyitĩrĩra
githire wa nding'uria rute wira wa Ngai munyitirire nduri mundu ugukuria na nduri mundu ugukugiria he hindi gukinya twagage matangatho maya matiriri rutai sadaka rutai gicunji gia 10 ona riu no nginyu na uigwe uguo no nyite ukanyitagwo ni Ngai agagwatha ukerehe na maguru ukanyitagwo ni Ngai agagutuma nawe ugathika undu ucio ni ndirahoya Ngai muno akinyanirie mahinda macio hari inyui ni tondu muri athiki na ni muiguaga mugambo wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Ndathie kundu gugwitwo Njathaini uguo ungiuka Njathaini na uketene ni ukungora na ndirio na wira ungi uria Ngai witu akihete. Ngai amurathime na mwike wega. Thayu na gikeno kia Ngai itorane hamwe na inyu. Muthenya wa Sunday ngathoma kuria gugwitwo kanithaini witu wa Njathaini ona gutuika kuratwikire ciro ni nyingi mutikamake we niwe gucagura ciro yaku gicagurire ni ndohora. Bwana asifiwe sana. Ndohora no dinarathima kigongona kiria ndathimite gikorwo gi ciro ni Theophilus Church itora ria Njathaini kiu kingi gitire na kirathimo na ndingitigira kiugo uguo. Ciro itikoragwo ire igiri, bunge itikoragwo ire igiri, senate itikoragwo ire igiri. Bwana asifiwe sana. Uguo ciro itu Njathaini Ngai witu amirathime na amike wega na toni tengeranagio nayo Ngai amihithe muno na Ngai amike wega no ciana cia githiri na itikiuragio. Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu. Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretwo ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira. Twaharagania wira waku ta tenai. Twaharagania thitango ciaku. Twaharagania marua maku. Twaigane gwitwo twititwo. Na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu. We niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu. We niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio turo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja wa
watonyane guthondekera tumugoce ndagoca mwathani tondu niwe munyumbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura muoyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ Bihasuterakata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie
Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Theophilus TV, Murata wa Ngai.